tũgĩthathaũra magathĩti. Thaicagwo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 22 mweri-inĩ wa kana maya magathĩti. Tukambere na gatheti ya Gĩthweri, gatheti ya Taifa Leo, na maya ni mamwe marĩa ihete warie. Upinzani una kibarua kigumu kumbandua Ruto 2027. Mauaji ya wanafunzi wa vyuo yanatamausha mno. Watu wapande miti kwa wingi msimu huu wa mvua. Rai kwa kina mama kujifungua watoto wengi ni potovu. Orengo asijigeuze msafiri majini anayemtusi mamba. Serikali ijiandae kikamilifu kupokea wanafunzi wa gredi ya 10 katika sekondari. Sifa za viongozi kuiga kutokana na Papa Francis. Seneta awatetea Orengo na Sifuna. IPRA yaunga mkono miradi ya uzalishaji kawi Kisumu. Seneti yamulika wizara kuhusu ucheleweshaji wa vyeti vya ardhi. Waziri Ruko, watumishi wa umma wazembe watapigwa kalamu. Kajwang ataka kaunti nchini zipunguzwe kutoka 47 hadi kaunti 13. Mkazi ataka Samboja arenjeshe bilioni 2 na vyeti vyake vimulikwe. Raila hapa kushtaki waporaji wa ardhi ya msikiti wa Kongo. Nafuu kwa wavuvi baada ya kupewa vifaa vya kisasa. Mbunge ahimiza serikali kudunga tumbili shindano Taita Taveta. Wakaaji walalama baada ya uopoaji wa mili kukawia Mombasa. Papa alisikitikia walioishi katika mitaa ya mabanda na aliongoza misa Nairobi. Mtawa atisimulia alivyotagusana na Papa Francis. Papa Francis alikuwa bouncer wa klabu kabla ya ukasisi. Papa mpya Besungu wa DRC Congo, Mwafrika wa pekee aliye orothani. Taratibu zitakazofuata baada ya kifo cha Papa Francis kumteua mrithi. Papa Francis alivyolegeza masharti kuvutia wakosoaji wa kanisa. Uhorocio raigwa githoma niguo wothe uhetwo warie gatheti eno page 3 ni horo wa gikuo gia Pope kana Papa mtakatifu kana Papa mutheru wa kanitha wa Catholic, na ukandikwo ulimwengu waomboleza kufariki kwa Papa Francis, na bishanene igagikirwa kuite muthegi wake wa utongoria ari ta Pope, na ikandikwo Papa apumzika marathi. Papa Francis aliaga dunia asubuhi ya Jumatatu baada ya kuongoza misa ya Pasaka siku ya Jumapili jijini Vatican. Papa amekuwa akiugua marathi ya pneumonia sugu ya mapafu kwa miezi kadhaa sasa. Papa Francis atakumbukwa kwa kupigania wanyonge, uadilifu, usawa, haki na amani katika uongozi wake wa miaka 12. Okay, marĩa gatheti nĩ iria ndĩna cio na ndĩna gatheti ithatũ rũcinĩ rũrũ. Gatheti ciothe gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrarĩrĩrio o tiga ndeto ĩno ya gĩkuũ gĩa Pope Francis arakuire mũthenya wa ira. Gatheti ciothe ũhoro ũyũ nĩguo ũrarikĩrio, maũndũ marĩa mangĩ mothe makanaka maikĩtio na kũu ngererevainĩ. Gatheti ya The Standard kamwĩra kwa heri na ruga itiganĩte, goodbye Pope Benvale gũcianĩkĩra tini Buriani ĩkoiga adios, na gatheti na gacoka ĩkahe ndeto ĩno ũritũ karatathi-inĩ ka mbere, ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana, ga gatano, page 6, page ya 7, page ya 8. Gatheti ya Daily Nation ikahora mbica nene muno ya Pope Francis, ikandika wega aciarirwo mwaka wa 1936 aragĩkuire mwaka wa 2025. Nayo gatheti ĩno ĩkahe ndeto ĩno ũritũ karatathi ka page 1, page 2, page 3, page 4, page 5, page 6, page 7, page 8 nginyagia o page ya 12. Gatheti ya People Daily noguo na ĩkandika The People's Pope, na maũndũ mothe magagĩkorwo marĩa mena ũritũ nĩ megiĩ gĩkuũ gĩkĩ gĩake. Koguo gatheti ciothe rũcinĩ rũrũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrarĩrĩrio o tiga ndeto ĩno ya gĩkuũ gĩa Pope Francis. Ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto ici tũrĩ na tarĩrio nĩ gatheti ya The Standard.
Gatheti ĩno ĩkoiga Pope Francis rĩu nĩarĩkĩtie kũhurũka. Anakuire mũthenya wa ira na no tuge arakuire mũthenya mũtheru kalenda-inĩ ya Mũkristiano mũthenya wa Easter Monday. Pope Francis akuĩte na mĩaka 88 na arakuire ira o thutha tu wa kuonekana mitha-inĩ ya Easter Sunday akĩrathima etĩkia. Na akuĩte thutha wa gũtongoria kanitha wa Catholic mĩaka 12. Na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩaretagwo the People's Pope nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ arekaga ma kũingĩrana na andũ. Agĩũka gũkũ arakoretwo arĩkia kũheana ndũmĩrĩri ya ndathimi cia Easter. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo Obi et Obi, na nĩ ndathimi iria Pope aheanaga maita merĩ mwaka mũno. Ici nĩ ndathimi iria aheanaga mahinda-inĩ ma Easter, mahinda-inĩ ma thigũkũ ya Kirithimathi. Andũ aingĩ makoiga kumbe ona akĩheana ndũmĩrĩri yake na akĩheana ndathimi araheana ndũmĩrĩri na ndathimi cia mũthia, tondũ eka ũguo no kũhurũka arakĩcokire kũhurũka. Pope Francis no ararĩ Pope wa mbere kuma Latin America, tondũ ũyũ oimĩte bũrũri-inĩ wa Argentina. Pope Francis aciarĩirwo kũrĩa Buenos Aires bũrũri-inĩ wa Argentina. Nĩ arakoretwo mũrwaru kwa ihinda na ona mweri mũthiru agakoma thibitarĩ kũrĩa acokire gũkoma kahinda na gaciumia igĩrĩ. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ kuma mwaka mũhetũku nĩ akoretwo na mathĩna ma kĩmwĩrĩ o nginya akoneka ena thĩna kana akaremwo nĩ gũthiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa akomete thibitarĩ wĩtagwo Gemelli nĩ thibitarĩ wĩ kũrĩa Vatican, Pope Francis arĩ na thĩna wa pneumonia ĩrĩa ĩtagwo double pneumonia. Ĩtagwo ũguo nĩ tondũ ĩno nĩ pneumonia ĩgũthaga mahũri merĩ na mahũri merĩ magacoka kũiyũra maĩ kana makagĩa mahira. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmaga mũndũ akorwo na thĩna wa kũhihia. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kana tuge nĩ mũrimũ ũgwati kwĩ mũndũ wa mĩaka 10. Pope Francis arĩ nayo, nĩ ndoiga arĩ na mĩaka 48. No ningĩ thengia wa pneumonia ĩno no arĩ na mathĩna mangĩ maingĩ ma kĩmwĩrĩ. Ndũmĩrĩri ingĩ nĩ ĩroiga atĩ mbere Pope Francis nĩ arutĩtwo gacunjĩ kamwe ka ihũri rĩake. Ihũri rĩake rĩgacoka gũtuĩka atĩ nĩ rĩarengetwo nĩ ũndũ wa ũimbo. Ihũri rĩgacoka gũtuĩka atĩ rĩaimba nĩ rĩcokaga rĩkareherwo mũno gĩthũri hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũhuhia. Koguo nĩ arengetwo gacunjĩ kamwe ka ihũri rĩake. Na gatheti ĩno ĩroiga ũndũ ũyũ guo mwene nĩguo wacokire kwĩhĩrĩria pneumonia ĩno yacokete kũmũgũtha. Pope Francis nĩ aratarwo ta Pope wa kerĩ gũkorwo arĩ na ngumo nene mũno thutha wa Pope John Paul wa kerĩ, ũrĩa nake watungatĩte kanitha ũyũ wa Catholic kahinda-inĩ ka mĩaka 27. John Paul nĩwe Pope ũrĩa wagĩire ngumo nene mũno na gũkonwo Francis nake ararĩ namba igĩrĩ kũgĩa ngumo ta ĩno. John Paul arĩ wa kuma bũrũri wa Poland, nake Francis o toguo ngugĩte aimĩte bũrũri wa Argentina. Na Popes aingĩ kĩũndũire matũire moimĩte bũrũri wa Italy, na pattern ĩno gatheti ĩno rĩga yacokire gũbunjwo nĩ John Paul ũyũ wa kerĩ. Kuma hau nĩrĩo hacokire gũka Cardinal Joseph Ratzinger ũrĩa wacokire gwĩtwo Pope Benedict wa 16. Benedict we nĩwe atigire na njĩra ya kwendera na atigĩte nĩ kũigua mwĩrĩ wake nĩ ũraremwo, atigĩte nĩ ũndũ wa maũndũ ma ndwari akĩona ndegũthiĩ na mbere gũtungata na akĩresign. Na hĩndĩ ĩyo kũratuĩka akĩresign, andũ aingĩ nĩ mecirĩtie ũhoro wa gũtongoria kanitha wa Catholic kana Pope nĩ ũgũkorwo ũgĩcoka bũrũri-inĩ wa Italy. Mabishop ma kuma Italy nĩmo makoragwo na uge mũnene kũrĩa Vatican. Ningĩ nĩ aingĩ harĩ andũ arĩa macokaga gũcemania nĩgetha maikie kura ya gũcagũra Pope. No kũrĩ mweri wa gatatũ mwaka wa 2013, Cardinal Jorge Mario Bergoglio kana tuge George Mario Bergoglio hĩndĩ ĩyo arĩ Archbishop wa kũrĩa Buenos Aires nĩ acokire gũthurwo ta Pope na nĩwe wacokire kuoya rĩtwa rĩa Francis. Bergoglio agĩthiĩ Vatican ndamenyaga atĩ ndagacoka kwa Argentina, arĩ ũguo agacoka arĩ Pope. No ngathĩti ĩno rĩga ona kuma athurwo Pope ndahotire gũcoka bũrũri-inĩ wa Argentina rĩngĩ nginya rĩu aracokire kũhurũka. Pope aingĩ nĩ gũkua makuaga nĩgetha gũcoke gũtuĩka atĩ nĩ gũgũthurwo ũngĩ. No Pope ũyũ ndagwetwo wĩtagwo Benedict ũyũ waimĩte bũrũri wa Germany nĩwe warĩ wa mbere gũtuĩka Pope mĩaka-inĩ ta 1000 gũtiga wĩra na njĩra ya kũneana marũa kana njĩra ya kũresign na gũkĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ kĩa Pope. Nĩwe Pope wa kerĩ gũkĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ na njĩra ya kwĩyendera. Wa mbere gwĩka ũguo arĩ Pope Gregory ũrĩa mĩaka 600 mĩhĩtũku nake watigĩte gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũtongoria wa kanitha wa Catholic na njĩra ĩno ya kũresign kana na njĩra ya kwĩyendera. Ũndũire ũmwe wa kanitha wa Catholic nĩ wĩyathi wĩgiĩ matua. Kanitha ũyũ nĩ gũtũire gwĩtĩkĩtio na gaka nĩ kaũndũ gataragio mũno atĩ arĩa methaga mũno itĩ ciao nene maticionaga na kũratuĩka anga nĩkĩo arĩa macokaga gũthurwo gũtuĩka Pope ona matakoragwo magĩtanywo atĩ no matuĩke. Othe kuma John Paul wa kerĩ ona Benedict ona nginyagia rĩu Francis kũratuĩka gũtirĩ hĩndĩ monekaga karĩo mangĩũka gũtuĩka atĩ nĩo mangĩcoka gũtuo ta Pope gũtongoria kanitha wa Catholic. Nĩkĩo ona thaa icio gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ kana ũngĩrwo ena mweke gũkĩra arĩa angĩ. Andũ no matinde makĩgweta, no
mawandeto nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya nũ ũrĩcoka gũthurwo kuoya ithenya rĩrĩ rĩa Francis. Ithurano cia gũthura Pope mwerũ igekwo nĩ kardinali 135 arĩa mekwambia gũtũngana kũrĩa Vatican kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mbere kũratuĩka megũthiĩ nĩgetha meharĩrie kĩgomano kĩrĩa gĩgacoka gũka thutha-inĩ wa mathiko gĩa gũcagũra ũrĩa ũgagĩcoka gũtuĩka Pope. Kĩgomano gĩkĩ kĩa makardinali nĩkĩo gĩtagwo conclave. Kanitha-inĩ ũyũ kana Catholic Church ĩna kardinali 252 no harĩ acio 135 nĩo makinyanĩire gũkorwo magĩikia kura ya gũthura Pope mwerũ. Harĩ aya ndagweta 252 149 mamũrĩtwo nĩ Pope Francis ihinda-inĩ rĩrĩ rĩake rĩa ũtungata wa mĩaka 12. Pope Francis nĩ mũndũ ũratũire ikarĩte maica tũngiuga nĩ mahũthũ, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ atũire ekĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa arĩ Archbishop kũrĩa Buenos Aires bũrũri-inĩ wa Argentina. Aratũire ahũthagĩra mĩgithi na mbathi cia mũingĩ nĩgetha atukane na andũ a kawaida, na mũno nĩ arendaga kũigua na gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa athĩni. Ona kũratuĩka ndarendaga maũndũ maya ma gwĩtũgĩria mũno ona kuruga kuratuĩka atĩ no rerugagĩra. Athurwo Pope nĩguo ire rĩtwa rĩrĩ rĩa Francis hananĩtie na mũtheru wĩtagwo Francis wa Assisi. Nake mũtheru Francis wa Assisi nĩ atũire ririkanagwo nĩ ũtungata kũrĩ athĩni na nĩ ũndũ wa wĩhothi wake kũrĩ ũtungata wa kanitha. Pope Francis ona athurwo Pope kũratuĩka aikarire na mũtharaba ũrĩa macuragia ngingo ũrĩa atũire naguo kuumoro tene wa rũthuku, na nĩ aregire mũtharaba wa thahabu ũrĩa Pope mekagĩra ngingo-inĩ. Ona ngari ya goro ĩrĩa Pope maneagwo mahũthagĩre nĩ amĩregire, na kũratuĩka athurwo kũratuĩka mathire na mbathi na kardinali arĩa mamũthurwo ririkane athurĩtwo nĩ makardinali no magĩcoka abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ na ngari ya kĩfahari ya Pope no athire na mbathi marĩ ona kardinali arĩa macĩkĩtie kũmũthura na magĩcoka gũthiĩ kũrĩanĩra irio cia ranji. Ona kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa acera mabũrũri-inĩ mangĩ nja wa kũrĩa Vatican, Francis nĩ aranengaga ngari cia goro na akenda kũneo tũkari tũnini o tũkari twa kawaida. Ũndũ ũngĩ aregire nĩ gũikara nyũmba nene ya atũmĩki kũrĩa Vatican na agĩcoka gũthura kanyũmba kanini karĩa maita maingĩ kaheagwo ageni arĩa mathiĩ kũrĩa Vatican. Endire gũikara kanyũmba kanini akĩrenga nyũmba nene, nyũmba ya goro ya atũmĩki. Nendaga gũikara kanyũmba gaka kanini nĩgetha andũ makahota kũmuona na andũ makahota kũmũkinyĩra. Nyũmba ĩno nene ya atũmĩki ya kũrĩa Vatican nĩ koragwo ĩrangĩrĩtwo mũno na ti raithi kũingĩra, na nokĩo Pope Francis acokete gũtuĩka atĩ nĩ amĩrega. Ngathĩti nĩ agathiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ maya mothe na ĩgatarĩria Pope Francis hĩndĩ ĩrĩa okĩte bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩ Novemba mwaka wa 2015, na kũratuĩka hĩndĩ ĩyo okĩte bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ gwĩtwetĩtwo nĩ mabishofu a kanitha ũyũ wa Catholic. Gũkũ Kenya kũratuĩka nĩ okĩte na akaria maũndũ maingĩ mũno, nĩ atarĩte mbeũ njĩthĩ akamera metheme maũndũ ma ungumania. Ndũmĩrĩri ĩno ya kũhũrana na ungumania no amĩcokerete acerete thingira-inĩ wa iregi bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũkũ Kenya nĩ acerete kanitha-inĩ wa St Joseph the Worker. Ũyũ nĩ kanitha ũkoragwo kũrĩa mwena wa Kangemi, na icera rĩrĩ rĩarĩ kwa Novemba 27. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya athuri kanitha-inĩ ũyũ wa St Peter the Worker, St Joseph the Worker wĩtagwo Peter Magu, nĩ aroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa maiguire Pope nĩ aroka gũcera bũrũri-inĩ wa Kenya atĩ nĩ mandĩkĩte marũa kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa Vatican gũkũ Kenya, na mandĩkĩte marũa ma kuga no mende Pope akorwo akĩmacerera. No Pope akinya kana ona atakinyĩte, kanitha ũyũ wa St Joseph the Worker kũratuĩka ndwarĩ thabarĩ-inĩ yake. Ũguo kanitha ũyũ ndwabangĩtwo kũrĩa Pope egũkorwo agĩcera. Arĩ athiĩ kanitha wĩtagwo St Austin Church kũrĩa Mũkuru kwa Njenga, no kanitha ũyũ wa Mũkuru kwa Njenga nĩ waremire gũthiĩ nĩ ũndũ wa barabara gũthũka, na kũratuĩka hĩndĩ ĩyo barabara ndĩagerekaga tondũ barabara nĩ gwakwo yakagwo. O hĩndĩ ĩyo nĩguo gwacokire gũtuĩka atĩ Pope nĩ agũthiĩ kanitha ũyũ andĩkĩirwo marũa na agetwo athiĩ icera kũrĩa mwena wa Kangemi. Ũguo marũa maya ma kanitha ũyũ wa Kangemi nĩmo mateithĩrĩirie ndeto ĩno na gwĩcoka gũtuĩka Pope nĩ agũthiĩ kanitha ũyũ wa Kangemi. Pope atuĩka nĩ agũthiĩ gũkũ Kangemi, kũratuĩka thirikari nĩ yahanyũkire mũno na ihenya rĩtarĩ rĩonekana kanitha-inĩ ũyũ wa Kangemi. Hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire gũtambĩrio thitima ya three phase, na matambĩrio thitima na ihenya rĩtarĩ rĩonekana, na gacĩra ga kũingĩra kanitha moimĩte highway gagĩcoka gũtuĩka nĩ gekĩrwo rami, na ona arĩa moĩ marauga rami ĩno yekĩrirwo na ihenya rĩtarĩ rĩa kawaida bũrũri-inĩ wa Kenya. Oho thirikari nĩ yacokire gũtwara ataramu, na thirikari yatwarĩte ataramu akomũrĩka maũndũ maingĩ ta maũndũ megiĩ parking, na kũratuĩka nĩ wacokire gũtuĩka atĩ no nginya gũkorwo gũkĩigwo ambulances na kũigwa ngari cia gũthima mwaki. Ũyũ Mago wandĩkĩte marũa nĩ aroiga atĩ batha wa kanitha ũyũ wa St Joseph the Worker atĩ nĩ amwamũrire kũrutithania wĩra na kamĩtĩ ĩrĩa yarũmbũyagia icera rĩrĩ rĩa Pope kũrĩa mwena wa Kangemi, tondũ mathondekete nginya kamĩtĩ ya kũrũmbũiya maũndũ maya mothe. Kanitha ũyũ nĩguo wacokire kũheo ndũmĩrĩri atĩ Pope athiĩ kũmacerera agaikara ndagĩka 45, no Pope oka kanitha ũyũ nĩ
nĩaiganĩrire mũno na agĩcoka gũikara mathaa makĩria ma merĩ mũndũ warĩ okay ndagĩka 45 akinyire kanitha ũyũ akĩigua nĩ akinya na akĩiganĩra acokire gũikara makĩria ma mathaa merĩ na okire kanitha ũyũ atarĩ na ihenya na kũratuĩka aingĩra kanitha ũyũ nĩ acokire kũingĩrana na ciana cia thukuru kanitha ũyũ nĩ ũrĩ na thukuru koguo kire aingĩranĩte na ciana cia thukuru kanitha ũyũ no ũrĩ thibitarĩ koguo kire ningĩ aingĩranĩte na arwaru makanitha mothe rungu rwa Paris ĩno kũratuĩka nĩ matukanĩte gũkũ Kangemi na rĩarĩ igongona inene ma Mago nĩ araiga atĩ Pope Francis onero ũhoro wa mahinda nĩ andũ arĩa marũmbũyagia thabarĩ yake nĩ mageretie kũmwĩra mahinda nĩ mathirire nowe nĩ akararire na akiuga ndakaharakicwo na akiuga okĩte gũcemania na andũ na agĩikara wega gũtarĩ na ihenya rĩ narĩo ngathĩti ĩno rĩga kwarĩ na andũ aingĩ mũno gũkũ Kangemi kanitha ũyũ wa Kangemi ũyũ wamwĩtĩte acirika maheirwo o itĩ 400 itĩ icio ingĩ ciahetwo makiri ma andũ arĩa moimĩte makanitha mangĩ na arĩa makĩrũgamĩrĩire mwena wa gĩthirikari ngathĩti ĩno ĩkoria kĩũria gũthiaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa Pope akua reke njoke nĩgetha ngũhe ũhoro thutha wa gĩkuũ gĩa Pope kanitha wa Catholic nĩ wĩingĩraga kĩhinda-inĩ gĩtagwo sede vacante o nĩ kuuga atĩ gĩtĩ kĩa mũtongoria wa kanitha kĩrĩ ũtheri ihinda-inĩ rĩrĩ kardinali mũnene nĩwe woyaga ũtongoria wa maũndũ marĩa metagwo ma day to day maũndũ ma mũthenya oro mũthenya nginyagia hĩndĩ ĩrĩa Pope mwerũ arĩcoka gũtuĩka nĩ ekwamũrwo wĩra ũyũ thaa ici gũkũratuĩka ũgũkorwo ũkĩgwĩra mũndũ wĩtagwo Kevin Farrell nĩ mũ-Irish kuma America kana Irish American wamũrĩtwo gũtuĩka mũnyitĩrĩri na kũratuĩka amũrĩtwo gũtuĩka mũnyitĩrĩri o mbere nĩ Pope Francis koguo Pope Francis nĩwe wamwamũrĩte na mwamũrĩte o mwaka wa 2019 kanitha wĩkaga ũguo nĩgetha gũtikanacoke gũtuĩka atĩ hena ũtingiaru wa maũndũ marĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ marenda gũkorwo magĩthiĩ na mbere magĩ kanitha ũyũ kũratuĩka nobe gũtigwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩake kĩa ũtongoria wa kanitha arĩa angĩ othe me itĩ-inĩ mabatiĩ gũkorwo makĩresign hĩndĩ ĩrĩa Pope akua arĩa othe maikarĩire itĩ cia gũkorwo atĩ no mehokeke kanitha-inĩ nĩ kuma itĩ-inĩ ici hĩndĩ ĩrĩa Pope akua othe makaresign Pope akua Oyo ndagweta uyu munyitiriri wira wake mbere ni guthii haria Pope akomete haria kwirire ni afatie kumuguthaguza mutwe haha thithi na kanyundo kanini ka fedha iria etagwo silver akimwetaga ritwa riake no haha ndekumweta ritwa riri riake ria utungata ekumweta ritwa riake ria guciarwo afatie kumuguthaguza mutwe maita matatu akimwetaga ritwa aga gukira ndeto ni gucoka ikirwo mukonde na kwirwo ati nima Pope ni arikitie kwa Pope kĩara-inĩ gĩake nĩ akoragwo na mbete ya thahabu ĩno mbete nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ mũhũri wake o Pope athondekagĩrwo mbete yake ya thahabu kardinali ũyũ ndagweta mũnyitĩrĩri nĩ egũcoka kũruta Pope mbete ĩno ekĩrĩte kĩara ĩno ya thahabu na ekũmĩruta acoke amĩatũranie hĩndĩ ya tene mbete ĩno yatũranagio nĩgetha mũndũ ndakahũre mũhũri kĩndũ acoke igie atĩ kĩndũ gĩkĩ kĩahũrĩtwo mũhũri na Pope koguo gaka nĩ kaũndũ gekagwo nĩgetha mĩhũri ya Pope ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩkũgitĩrwo no mũthenya wa ũmũthĩ uyu ni undu wikagwo wita undu wa unduire kardinali kuma thi yothe nao ni megutungana na mbere megutungana nigetha mathike Pope makimumagaria na mamuhe gitio kia muthia no thutha wa mathiko mena wira ungi munene megukorwo makiruta naguo uyu ni wira wa githurano kardinali ayo kuratuika nio metikanagiria muthi wa mathiko koguo ni meguikara thi metikaririe mathiko magaiko me ma muthenya uriku no mathiko maya no nginya mekwo gatagati ya thiko ya kana na thiko ya gatandatu kuma hindi iria Pope akua mathiko matingikwo thutha wa thiko ya gatandatu matingikwo mbere ya thiko ya kana kuma hau kunatuika nĩ gũkoragwo na thikũ kenda cia gũcakaya Pope maita maingĩ mathikagwo kũrĩa St Peter's Basilica kũrĩa Vatican no Pope Francis woigĩte athikwo Basilica ĩtagwo Santa Maria Maggiore kũrĩa bũrũri-inĩ wa Italia kũrĩa Rome mwĩrĩ wake ũgwĩkĩrwo ithandũkũ-inĩ rĩa mbaũ na ithandũkũ nĩrĩo rĩgĩkorwo na zinc na egũthikwo na ithandũkũ rĩmwe tu ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ Francis areka wĩ tofauti kana endaga wĩkwo wĩ tofauti tondũ Pope arĩa angĩ mathikagwo na mathandũkũ matatũ maya nĩ mathandũkũ matatũ makoragwo maharukanĩtio Pope Francis acenjetie ũndũire ũyũ tondũ nĩ endaga Pope matige kuonwo tarĩ andũ anene endaga Pope matuo tarĩ andũ a kawaida na mũno nĩ endaga Pope makorwo makĩoneka karĩ arũmĩrĩri a Jesu Kristo wĩnyihia ũrĩa wonanĩtio nĩ Jesu Kristo gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa endaga gĩkorwo gĩkĩririkanwo kĩgomano gĩa kardinali gĩa gũthura Pope mwerũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩharĩrio thikũ 15 nginyagia thikũ 20 kuma gĩkuũ gĩa Pope kardinali arĩa matakĩrĩtie mĩaka 80 kũratuĩka nĩo megũtigwo keheri-inĩ gũcagũra ũmwe wao tondũ nĩwe gũcagũrwo nĩgetha acoke gũtuĩka Pope na arĩa megũkorwo magĩthurana nĩ makardinali 135 kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩkĩo ndagweta gĩtagwo conclave na kardinali megũikara keheri-inĩ megũikara mehingĩrĩte nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩcoka gwĩtĩkanĩria na mathure Pope na kuma o mwaka-inĩ kana mĩaka-inĩ
ya 19th century conclave ciekagwo thiini wa kanitha witagwo Sistine Chapel na kardinali na mathia kigomano giki kuratwika ni makoragwo manyuite muma wa ukiri makoragwo manyuite muma ate gutire udoro no mwe wigi mutaratara uyu magacoka kuhithurania maikaragia kura maita meri magaikia kura rucini na magaikia kura maita meri mathaa ma miaraho na mekaga uguo o muthenya nginya hindi iria umwe wao aricoka kuheo 2/3 ya kura nigetha acoke gutwika niye gutwika pope mweru o maikia kura ni macokaga gucina baroti icio ni cikagio riko-ini ria mwanya ria riungagirirwo chemical nigetha ndogo etwire kana ni maiguanire ndogo njiru ni kuga matire maraiguanira na hindi ria maraiguanira ni turiona ndogo ya white ndogo no ya white niyo cokaga kuga ati ni maiguithaniria hindi ria marikia kwamura umwe wa gutwika pope ni acokaga gutwarwo keheri-ini agacagura ritwa riake ria utungata maundu maya mothe ni maundu marataririo ni ngathiti ino ya The Standard no tigetingana na macio to ni mo maigi. President William Ruto arabiriria thabari yake ya thikũ ithano kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. President Ruto nĩ agũgĩkorwo na mũnyaka wa gũkorwo nĩwe president wa mbere wa kuma Afrika gũthiĩ kũrĩa Beijing o hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩinainĩtio na ĩgathingithio nĩ mĩkana ya magoti ya kuma kũrĩa Amerika. Ĩno nĩ mĩkana yũkĩte gũthararia maũndũ megiĩ wonjoria thĩinĩ wa thĩ. Ũũ nĩ kuga atĩ Kenya ĩna kanya kega mũno ga kwĩyarĩra wega hĩndĩ ĩno kwĩna nyamũkano na maũndũ maya megiĩ wagagu wa gĩbiacara. Kenya onayo kũratuĩka nĩ ĩgũthĩtwo nĩ magoti maya na mĩkana ĩno ya wonjoria kuma kũrĩa Amerika. Kenya nĩ gũkorwo ĩgĩetha ũteithio wa China thĩinĩ wa project cia infrastructure rungu rwa mũbango na mũtaratara wa China ũrĩa wĩtagwo wa BRI. Ta barabara ya kuma Lilongwe gũthiĩ Mau Summit kũratuĩka nĩ ĩrendwo ĩkorwo ĩkĩheo ũteithio wa China nĩgetha ĩcoke gũtuo dual carriageway. Na Kenya no ĩrenda thoko ya indo ciayo cia mĩgũnda ta kahũa na makorobia. Ũririkane China nĩ andũ aingĩ mũno, ĩno nĩ thoko nene, korwo Kenya no ĩkorwo ĩna thoko ya China. Maũndũ maya no makorwo makinyanĩire wega mũno. Haha China kũratuĩka nĩ gũkorwo ĩkĩgeria mũno tondũ China ũrereka nĩ kũgeria ĩrageria kugucia mabũrũri maingĩ marĩa megũtigwo mahana tarĩ ciana cia ngoria-inĩ maũndũ megiĩ mĩkana ya Amerika. Koguo China yahota gũkorwo ĩgĩka maũndũ maingĩ nĩgetha ĩgucie andũ arĩa aingĩ mwena wayo, na gaka nĩ kaũndũ kangĩcoka gũtuĩka ũguni kũrĩ bũrũri wa Kenya. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ndeto no ĩno ndeto ĩgiĩ gĩkuũ gĩa Pope Francis, mĩtaratara ya kwamũra Pope mwerũ, maũndũ macio mothe ndatarĩria. No ngĩrĩkia na kaũndũ kamwe tu karia ke ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Donors kana tuge andũ arĩa marendia higo mũno thibitarĩ-inĩ, thibitarĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo na ĩgokĩrĩrwo mũno thibitarĩ ya Medihill kahinda-inĩ ka mĩaka ĩtandatũ hĩndĩ ĩrĩa thũgũrĩ ĩno ĩrathiaga na mbere kũratuĩka donors aingĩ, andũ arĩa aingĩ mendetie higo nĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. 75% ya andũ 382 arĩa kũratuĩka nĩ mendetie higo nĩ maroneka nĩ andũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Angĩ macokete kwendia higo kwa njĩra nene nĩ andũ kuma mwena wa Rift Valley. No ono rigithanĩtie namba ici nĩ kuonania andũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa mendetie higo ndio nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Andũ arĩa mendetie higo mũno nĩ andũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ tũgũkinyia hau. No ririkane bengi ya KCB na tũrĩ hau etĩkia othe a kanitha wa Catholic na wega tũkĩmomĩrĩria tũmahe pole. Of course mũtongoria wa kanitha ũyũ akoragwo arĩ Pope. Yes. Akĩrĩkĩtie gũkua na ndiũĩ kana nĩ symbolism kana nĩkĩ ĩragĩkuire o mũthenya ũrĩa andũ marakũngũĩra kana kĩhinde kĩrĩa andũ marakũngũĩra thigũkũ ĩrĩa nene thĩinĩ wa kalenda ya Mũkristiano, mũthenya wa Easter. At one time marĩ Catholics na nĩ mabatithĩirio kanitha-inĩ wa Catholic. Koguo nĩ gũkora andũ aingĩ mabatithĩirio Catholic no magĩtigĩtũire kanitha-inĩ wa Catholic. No even ona thaa icio gũtũraria andũ mirioni 10 nĩ ashirika a kanitha wa Catholic thĩinĩ wa thĩ nĩ andũ bilioni 1.5. Gwĩcia kanitha ũngĩ ũrĩa wĩna ashirika aingĩ nĩ kanitha wa Anglican, andũ milioni 5. Kanitha wa Methodist wĩna andũ kĩndũ milioni 1. Makanitha maya mangĩ no uge mena andũ aingĩ no riketi kanitha ũmwe. Maya mangĩ nĩ makanitha mothe marĩa tũngĩkiuga evangelicals, makanitha macio mayũkĩte makanyitana. No rĩu haha tũkĩaria ũhoro wa kanitha hasa ũwĩ ũmwe. Catholic nĩguo wĩna andũ arĩa aingĩ ũcoketwo nĩ kanitha wa Anglican. Koguo ashirika a kanitha wa Catholic na njũĩ maũndũ maya ma gĩkuũ gĩa Pope ona mũndũ ũtarĩ Mũcatholic nĩ mũndũ nĩ maũndũ mekũrũmĩrĩrwo mũno. Nĩ mũtongoria global. Nĩ mũtongoria ona angĩũka bũrũri-inĩ wa Kenya kana kũrĩa kũngĩ ti mũtongoria o ũguo, nĩ mũtongoria ũgĩkũranwo. Then kũrĩ andũ megũkorwo makĩrũmĩrĩra ndeto ĩno nĩgetha makorwo makĩigua ũhoro wa history ndikĩru ya kanitha ũyũ wa Catholic. Ndĩraiguaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Pope akua
nä gå koragwo na må ndå å rä a wä hokeirwo gå korwo akä rå gamä rä ra maå ndå ma gå twarithia mä hang'o kå rä a Vatican na maå ndå ma kanitha everyday må ndå å cio rä twa rĩake nä nguonete rä kä heanwo nä Mwa-Irish American no å yå akoragwo amå rä two nä kardinari nä Pope o kabere akoragwo e kardinari amå ragwo mbere koguo kanitha nä wä kaga å guo nä getha ndå gatigwo Gutikage vacuum. Gutikage na ihoro riu. Na Pope akwa arĩa angĩ othe mena itĩ cia ũtongoria kanitha-inĩ ono gũkĩrĩria mokagĩrĩria itĩ. Yes. Ũyũ wathurwo ũyũ mũrori rĩtwa rĩake ndĩrona rĩtwa Kamelengo. Kamelengo. No atagathire gĩkuũ gĩa Pope. Actually Pope akua. Ũyũ nĩ ũbatiĩ gũthiĩ harĩa arĩ. Yes. Atia mũgũtha gũthe maita matatũ. Na Kanyundo. Na Kanyundo. Ndikare akĩgũtha na hinya. Na Kanyundo. Kanyundo ga Silva. Gucia nĩ akaigua rulo. Nĩ gũtap tap. Na ndamwĩtaga rĩtwa rĩa ngathĩ kana hierarchy. Ndahũthagĩra rĩtwa rĩa hierarchy tondũ in death kana in deathbed rĩtwa rĩaku rĩ goro gũkĩra rĩtwa rĩa hierarchy. Rĩu athiĩ harĩa amũgũthagũtha na Kanyundo karĩa ndamwĩtaga rĩtwa rĩake rĩa ngathĩ yake yotungata amwĩtaga rĩtwa rĩake rĩa kĩndũ rĩa kũbatithio tondũ we recognize-aga na rĩtwa rĩaku gũkĩra rĩtwa rĩa hierarchy. Koguo Francis yo no koretagwo George etagwo na kũrĩ kwa mamwĩtaga Hohe gũkũ nĩ George no rĩu gũkũ tũmwĩtaga George kana Bergoglio. Ndĩronire history-inĩ yake nĩ ndĩrathoma mũthenya wa ira hwaĩ nĩ endete rĩtwa rĩake rĩa gĩkwao ndendete gwĩtwo George. One time nĩ eraga andũ ũngĩenda njĩta Bergoglio rĩrĩa ndaheirwo nĩ mami wa tondũ nĩ endete mami wao mũno rĩu nĩ ugaga njĩta Bergoglio. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gwetagwo rĩu hĩndĩ ĩyo akorwo gũkũ maramenyete kũmwĩta Francis kana George nĩo marakĩmwĩtira akĩringaringagwo na Kanyundo maita matatũ karingo maita matatũ ndũgakĩrie aga gũkĩra rĩu nĩguo gũcoka gwatangathwo atĩ nĩ arĩkĩtie kũhurũka kanitha ũyũ gũtiĩkagwo postmortem. Yes. Ati ũrĩa mũndũ ahurũkaga mũndũ agatwarwo postmortem nĩgetha amenye nĩkĩ kĩamũrĩa gũtikoragwo na ũguo. Koguo aga gũkĩra no gũtangathagwo nĩ ahurũka gũgacoka gũkandĩkwo death certificate. Nyũmba ĩrĩa araikaraga nĩ twaigua Pope Francis nĩ araregete gũikara nyũmba ya atomiki. Yes. Makardinali rĩ rĩu tiga gũkĩhũthĩka kiugo kũiya rĩ nĩ matengagĩrĩra mũno kiugo kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo nĩ looting. Nĩ matengagĩrĩra mũno looting nĩ kũiya. Nĩ matengagĩrĩra mũno kuoya mĩgathĩ tondũ indo cia Pope kũrĩa cioyagwo nĩ kĩndũ kĩa goro mũno and wambere he value ya gũkorwo atĩrĩrĩ ndĩna mũgathĩ ũrĩa ũrekĩragwo nĩ Pope na rĩu indo imwe nĩ cia thahabu na nĩkĩo nginya mwĩrĩ wake wambaga kũhithwo tondũ nĩ amunyagwo nginya mbete. Actually akua rĩ nyũmba yahingwo rĩ. Yes. Nĩ acokaga akarutwo mbete akoragwo no ya thahabu. Nĩ erutagwo nĩ ũcio rĩu ũyũ Kamelengo ũyũ thaa ici na ĩgatũranio. Tene yatũranagio nĩgetha tondũ mbete no ĩkoragwo ĩ mũhũri yarĩ seal ya Pope nĩgetha ũmenye kũna irũa kana kĩndũ kiumĩte gwĩ Pope ĩyo nĩyo mbete ĩrĩa ekĩraga mũhũri nayo. Koguo tene yarutagwo nĩgetha andũ matiga fake. Nĩ andũ mahota gũ fake mekuoya ma fake na kĩara rĩu rĩ ĩrũgamagĩrĩra o papals ya mũndũ. Rĩu ĩno ĩho rĩ na nĩ ya gold ĩno ĩho rĩ ĩna papals leadership ya George Bergoglio. Rĩu rĩ na rĩu ũrĩa ũngĩ ũgũka rĩu egũkorwo na mbete ĩna seal yake. Rĩu ĩno yatũrangagwo nĩgetha yeherio nĩ ta kũ dissolve office kana leadership ya ũhoro ũcio nĩ wathira. Rĩu gũcoke tondũ menye mbete ĩno yake ũririkane Pope to mũtongoria wa kanitha he is a head of state. Rĩu nĩgetha mũtigabeki nginya maratathi ma kĩbũrũri ma Vatican rĩ nĩkĩo mbete yatũrangagwo. Actually tene kagwo nĩ ũndũ wa forgery thikũ ici nĩ more of a tradition. Ona nyũmba ĩyo ngugĩte yahingagwo tene ndĩkaborwo thikũ ici ti ũhoro wa kũborwo no nĩ nguonaga atĩ mekagwo ũguo nĩgetha magitĩre will yake. Mbete ĩno ĩtagwo Ring of Fisherman mamĩtaga ũguo ndũĩ nĩ mũ he's a fisherman tuoyaga kĩrĩa he's a fisher of men tondũ ũmenye St Peter Square yakĩtwo kana ĩfoundĩtwo on the history of Peter arĩa maandĩko moigaga atĩrĩrĩ na Peter we
nega gutua kanitha St Peter's ya birie na history ya Jesu gukorana na vita na akimwira nega gutua kanitha na thigo cia nega kanitha na thigo cia kwa ngomari itikenya nya kanitha ucio na no Peter in the history ari a fisherman na Kristo no amwiri atiriri ndakweheria riu kuma gutuika mutegi wa thamaki riu ukai inywe gumutua ategi a andu riu the fisherman ring yumaga huna nikionaga bishops kana archbishops aigi mamurwo ni mekiragwo beteo eyo irwo in the history wene waheirwo beteo ni ngoragwo nayo tukiheaga rimwe ngakibangaiza nayo ngakibangaiza nayo guko mtani oyona ni aigo mutikalut oyo wetagwo Kamelengo nowe ucokaga akamenyithania gikuo gia Pope na mundu amenyithagio gikuo giki ewa mbere ni Cardinal wa Roma Cardinal wa Roma akamenyithio amenyithagio tondu uyu ni munene wake tondu Pope akoragwo ari Bishop of the Rome Bishop Pope ndakoragwo ari Pope mutheri ni ta tuge for example ugiuka guku Kenya ni ukoraga taru Cardinal Njue ndirari Cardinal ni arakoragwo Bishop wa Nairobi for example riu kuri ari Pope no okoragwo ari Bishop wa Roma yes nake ni kuri dean wa college ya makardinali nake acoka amenyithio nigetha amenyithie kardinali ari angi koguo nginya guku bururi-ini kardinali witu akamenye ni mari communication portal riu ucio na tondu okorwo ni Kenya if a cardinal is valid ucio niwe ufatie kwanirira si once a cardinal always a cardinal always a cardinal no ni haria hihi utangigikia kura riu angikorwo guku miaka nekirite thitaru Cardinal Njue ndangihota guikia kura ni gukorwo riria megutonya guthie kuria conclave maundu macio mothe makirikari ni guguthio riu githurano kiria githiagwo kia guthura the next Pope tondu ni gukwirite rucini tukiaria haria twiharagiria Pope once watuika Pope ihinda ria kuria guthikwo ria kinya ukauma wi Cardinal okay uka leave the conclave as a cardinal riu ni gugucoka riu kugie na githurano gia cardinali na in the Catholic powers kana uria mathuranaga kuria nigetha mundu ngiatuike Pope ndungihota guikia kura ukiritie miaka 81 okay na ukidaigwa out of 250 na 143 meguikia out of makardinali 250 maria makiri thiini wa thi igana rimwe ria 30 na kindu nio meguikia kura tondu nio matakinyetie miaka iria irendeka actually Africa turari presentwo ni cardinal mwetu wa kuma DRC ni ukuririkana kiria kingi twari presenta kwa Ganeri umwari wa Ghana cio nera gikiririe miaka riu ritariri twina cardinal mwe Africa ngima tuko presentwo ni cardinal kuma kuria DRC tondu Njue ni akirite Njue I think now he is 81 okay riu gwiciria ni akiumite hau na riu gwiciria hakinya hau gwiciria nikio riu akiona the Archbishop of Nairobi Archdiocese riu thaici nioneka atari na hinya hinya muno ukona ta ari na hinya muno utongoria-ini wa Catholic guku kiria riu acio rira magatonya kuria ni gukiri mitaratara iria kihuthika ni gwiciria ni ndakuhe akirito gukamitaratara iyo oyo dean wa cardinali amenyithia acoke amenyithie mabarothi no Vatican ni ta bururi representative makimenyithie atongoria ugo ni kuga nginya mutongoria wa bururi wa Kenya ni akimenyithitio mathiko ni thiko ya kana na ndiga kirie thiko ya gatandatu yes macoke macakae thiko kenda thutha wa thiko 15 riu niho meguka hau au kugaga guka nigetha undaririe ndenda gutaukwo ndeto eno hanini tu riu ati wajira Pope eguka kwa muru atia riu Pope ri gwiciria ni after thiko 15 twa gwiciria ni ndakuhe link yo ria Pope amuragwo riria makurikia thiko cia macakaya tondu riu Catholic already thaici kanitha wa Catholic kuma muthenya wa Monday riria Pope akuire riu maraingirire kihinda gitagwo mweke ni muoneku vacante si na niyo yetagwo sede vacante riu yetagwo sede vacante guku ri tofauti ni gacagi no turani maundu serious me to ukiuria riu nigetha maundu mathikiririo nginya ni mabandiri tugite gujokia mweno
mutirenda kuria ciuria kanitha wa Catholic nä kuga gä tä kä rä å theri rä u gä tä kä rä å theri ätagwo vacancy kana mweke nä muoneku nä mawä taga kå rä a kana sede vacante ihinda rä rä kanitha rä u wa Catholic kå rä a å ratongorio rä u nä senior cardinal ätagwo senior cardinal rä rä a amå rwo nä pop atakuä te ätagwo senior cardinal na amå rä two 2019 amå rä two mwaka wa 2019 amå ragwo tene tondå akoragwo arä må teithä rä ria må karu wa pop kå rä a Vatican na kũrĩa St Peter's kwa maũndũ ma kanitha kũrĩa na mũndũ ũyũ nĩwe gũkorwo agĩtongoria rĩu kanitha thaa ici na hierarchy ciothe nĩwe ũbangaga nginya mathiko meeting ciothe cigũikarwo na maũndũ wona marĩkia gũthiĩ ihinda rĩa gũcirĩkia gũcakayana mamĩtaga simple maũndũ ma funeral marĩka andũ aya nĩ megũthiĩ kĩndũ gĩtagwo marĩkia ĩtagwo Novem Diales macakaya maya mathiko kenda Novem Diales marikia ri nigetha mwiri wake waigwo hare mumita single coffin magithie aya ngĩmathikagwo na mathandũkũ matatũ no we arendire rĩmwe wetirie rĩmwe tondũ nĩ mathandũkũ matatũ makarikanio cikoragwo ciĩ ngathĩ rĩa mbere rĩkorwo rĩa Cyprus rĩrĩa ĩngĩ anga rĩa Schumacher maũndũ maingĩ mũno zinc na nĩ kũnya kũrĩ marĩ mathikwo na gold cushions no we nĩ aregire nĩ part yake nginya kũrega gũikara nyũmba cia iria ciana ikarwo nĩ mapop marĩa mangĩ cikĩrĩ na gĩkĩro gĩa ikeno no tonga ciĩna matawa ma thahabu ciĩna ikombe cia thahabu we nĩ aregire gĩikarania na atungati rĩu makardinali marĩa ma thĩ ng'ima marĩa maqualified gukorwo umenye mabati gukinya after the Pope's death in 2 or 3 days mabati gukorwo maripotete mabati gukorwo maripotete kuria riu marikia niguo mekuingira ihinda ria conclave ihinda riri riu nirio megucoka kindu gitagwo the general congregation ya cardinals ikare thi na manjie kindu gitagwo vetting na vetting conclave ni kuga with the key ni cabi ni kuga ni kuhingirwo na ni kuri kimurango kihingagwo na kwiragwo everybody inside na ria marikia kwiragwo everybody outside ngwicha ni mukigana na TV igekanya muici makaingira kinyamu gitagwo Papa Billy Papa Billy riu ni guthie guthukia kana guveti no ku thiini ndijigwire matikagia ndagitari no ku matiumaga nginya makoima kou riria gukoneka either Ndogojirũ matikuma makana mukoneke makona riu ya hoitiri Ndogojirũ ni maheagwo ihinda o kou thiini kauma Ndogojirũ ri muheagwo ihinda mucokanire munani nikitweka mukaheo mweke mugacoka ningi mugacoka guikia kura na kura ciao cikagio wonaga Premier League gugikwo ri ciana wona kwamba guthukio maritwa magani machunjitwo ritwa riria rikoragwo na mathecaga maritwa mao na ni kuri itagwo the vote needle okonega tonye keguo ni for example oko magatonye ni maya mathecagwo guo ndatheco ndatuka pop riu mathecagwo guo na nindu ino ri ni mukanda haha tondu akorwo maku ni mo maingĩha maticomoragwo ni cindano ĩrĩa tũrĩkanagia mukanda ũyũ gakundĩka nigetha matikanarutanio tondu wici waku ro ri okuo ona matire hokana riu mathecagwo guo nginya riria kurituika riu megutarirwo haha iguru riu riria maritarwo mothe ri uria uricoka atangathwo kana kuoneke riu ni magia pop riu niguo gwakagio ndogo ya goiti na wandu aria menja othe atuika kionereria ati riu pop wa kanitha nioneka na hau niho maugagiriria makauga twagia na pop ni kuri ritwa riria mau ndiye ngimenya ritwa ritagwo maigaga atia Habemus Papam Habemus Papam ugo ni kuga netoiguanira itu ni mugathoreki kai ngiri ndacagura pop ino ndiugagwo ni amethiini nitakuga atiriri nitakuga hail papa riu no ino ndiugagwo ni amethiini ino yugagwo ni aria menja riu hindi iyo ri niguo igwa ru kwanja kugwo nja riu makawaya makaiga Habemu ino riu nigetha macoke riu haria corridor of the St Peter's cathedral riu hau niho hacokaga uyu mukumwitaga u oyo Kamalengo Kamalengo ri riu ucio ni uricoka ambe acomoke
nĩ harĩ signs iria magĩkana nguo cia kwanĩrĩra pop ticio nguo iria megũthuranaga nacio rĩu mwamuona acomoka mũrango ũcio rĩ gũtiacomoka na jeans rĩu mũrango ũcio rĩ atiacomoka atĩ agwĩtaka mũndũ gataramenya kareka nĩ igongona actually rĩu nĩ igongona inene mũno kanitha-inĩ wa Catholic rĩu mũrango ũcio rĩ the conclave cabi ĩyo rĩ rĩu kĩmũrango kĩu gĩkahingũrwo rĩu nĩgetha mũgapresenterwo the new pope actually ndironaga atĩ ihinda rĩrĩa manaikara mũno thĩinĩ wa conclave ĩno nĩ thikũ ithano mwaka-inĩ wa 1922 Oyo acagũrwo gũtuĩka pop aingĩrio karumu ke hau yes ekĩrwo gĩthii nekĩragwo nĩ macardinals maya rĩ gĩtĩo kĩrĩa mamũheaga nĩ kũmũharũkia nguo na taritari atĩ ndune o tiratũ nĩ taritari specific cikoragwo ciĩna marangi o ta magĩthii gĩkĩ arĩ nakĩo acoke ekĩrwo kawa mũnyinyi skull cap ekĩrwo skull cap rĩ rĩu eherio ya kardinali rĩu nĩ egũkĩnengerwo nguo cia pop nĩ kũrĩ nguo cia presentation na nĩ kũrĩ ciake cia magongona rĩu ici cia kũnengerwo ndini rĩ nĩcio rĩu aumagio nacio na nĩ arĩ rũri rwa moko ti aumekĩte Gota. We ni mimi. Aya bete na dhahabu. Aine mathaa maitũ nĩ mathira no nĩ arĩgĩcoka heo bete ya dhahabu he mũgathĩ maheagwo wa dhahabu. Acokia nayo mũthĩgi. Ina. No kũria kĩrĩa kũragia rĩ kĩa mũthia. Andũ aya gũkũ Kenya metagwo wa kardinali rĩ. Wa kardinali. Njuga magĩtwo. Ti acio ti agathoreki. Acio nĩ magathiĩ. Acio nĩ agũkũ mtani. Matega gũikia kura. Wa kardinali amainaga. Acio ti atio cardinals. Gũkũ Kenya twĩna cardinal ũmwe wĩtagwo cardinal Njue na nĩagĩkĩrĩtie mĩaka ya gũthiĩ. Wa kardinali ya mahana tani. Aya to kumbe ni nyinyi kama mimi. Aya tukinyia ndeto hano rwĩmbo rũkombetie na ukavere Atkins oigate no nginya tũrũrĩkie nĩ rwĩmbo rũthaka mũno rũinĩtwo nĩ Makibi James tene tũkona magegania mũthenya ũcio mũno wa cira tondũ maũndũ marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ mũthenya ũcio nĩ makamenyeka atĩ wazi watawekwo kwato wazi we mũragani oragire na kũragana no wana tondũ nawe ndũgũtũra thĩ kũrĩa andũ mekaga maũndũ maya o kuma tene matitũire na matigeraga thĩ atĩ ũgetha wone nĩ weheria arĩa angĩ gũkũ kweheria mũndũ kũraga mũndũ no ũrimũ na no wana tondũ ndũrĩoya muoyo wake o nawe ndũngĩhota gwĩteithia no gaku na thĩna ndũkamĩikara wĩ wika ũngĩthoma history nĩ wĩiguaga maũndũ manekwo andũ marĩ na hinya mũndũ wainainagia nyondo gũkoima thandi ona hitirakĩrĩ o thĩ ĩno angĩ andũ matahutĩkaga itogang'ũ kwarĩ na arĩa nginya marĩ Bibilia-inĩ andũ ta Samsoni nĩ mekaga maũndũ matangĩkĩka nĩ mũndũ wĩ thĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ kwarĩ na angĩ ogĩ mũno ta Suleimani amaragia na Ngai ĩmwe kwa ĩmwe matimĩtũraga yes no Makibi nake agacoka ngona kana tũhĩngĩca aroiga atĩ Saitani nĩ akerwo arute nguo arũge mwaki-inĩ Eta Saitani ndũĩ no erwo aingĩre arore kamenya mwake nĩ mũhiũ atĩ no mũhaka agacinwo nĩgetha which is true hihi nĩgetha maũru marĩa mothe onake anagĩka acame icua rĩu rĩake na ngũcia nĩkĩo atendaga gũkana kĩhĩa ika no haha gũkerwo atĩ akerwo aingĩre atarĩ nguo rĩ kaĩ ekĩraga atĩ na Makibi ndũĩ maũndũ mamwe spiritual na imagination atĩ na Makibi agakorwo harĩa kona-inĩ tondũ we nĩoĩ ndarĩ ũru na mũndũ atĩ na gacoda kayo na gakwini ke eroragĩre maũndũ ũrĩa marathiĩ no ndũĩ njiguaga atĩrĩrĩ kũringana na theory iria twanagĩkora of course harĩ maũndũ marĩa tũkĩũĩ tondũ mũndũ akĩmenya maũndũ mothe na nĩ kũrĩ theories iria twakorire na nĩ kũrĩ maũndũ ta rĩu werĩ we nĩ wetĩkĩtie woima nja nĩ ũgũkora Kaini na mamu wanyu nĩ agwĩkĩrĩte hakiri ta rĩu nĩ weragwo atĩrĩrĩ waikarĩra ihiga rĩa riko nĩ ũkũnyiha aciari matwenege tũtikahĩe mũciari ekaga ũguo mamu wanyu amenyaga atĩrĩrĩ mĩgiro ĩno rĩ yarĩ ya gũkũgitĩra tondũ mamu wanyu akwĩraga atĩrĩrĩ waikarĩra ihiga rĩa riko rĩ ũgũtuĩka mwana ĩno anyitha atĩ nĩ ũkũnyiha nĩ ũkundera no mamu wanyu akwĩraga ũguo nĩgetha ndũkahĩe ndũkagũithie irio ndikano anyita haya nĩ tweragwo atĩrĩrĩ atĩ wona warutwo igego rĩ ũrĩkia mabati igũrũ rĩ nĩ ũkorwo rĩkĩrĩ cũcũ wanyu
Na rĩu andũ meragwo nĩkĩ? Rĩu gũtiake atĩ na ugezo waga wa kamero kia tondũ ciana ciekaga ũguo cingĩamunyire igego ciatindaga narĩo cionie andũ arĩa angĩ nĩ ciatindaga na igego na absence ya aciari aku nĩ ũkũmeria igego rĩu no anyita haya atigire ngoi mũgũnda anga mwanake mwananga nĩ wega gũgũ nĩgetha ndĩkariganĩre no rĩrĩ ũngĩona ũgĩtiga ngoi no ũriganĩrwo nĩ mwana ũngĩona na ningĩ rĩ nĩ kĩanda kwarĩ kũraihu mũngĩambatĩra ningĩ kĩanda rĩ gĩgũkorwo mbara ningĩ gwĩka atĩa nĩ tweragwo anga ndũgathambia icembe anga ndũgeke maũndũ maingĩ mamwe marĩ majamba mo manya matweragwo atĩ bauma ũtukũ nĩ gũkora kaini rĩ nĩ ciana ciaragwo nĩgetha cinũke tene tondũ yagatĩrĩrĩ wona wakinya thaa igĩrĩ nja cia ũtukũ rĩu kaini mũtheca itu nĩguo athiaga nĩguo ahĩtũkaga rĩu rĩ na kwendagwo nginya waneo tũnyama twa baba wanyu rĩ ũthiĩ teketeke tondũ kũnduga manini nja ndũgũtũtara nĩwatũtara gũtarĩra kanua rĩu ũguo rĩ noguo spiritual myths nyingĩ cikoragwo tondũ tarĩu tũiguaga nginya andũ nawe mũhunjia ndaiguire akiuga ũguo na no wega niĩ ndũgĩkaragia maũndũ marahunjio tondũ nawe ndũĩ biũ akiuga twakinya matu-inĩ atĩ tũkaigwo thĩ yothe tũikare thĩ nona thenema ĩrĩa yetagwo watoto kaeni chini gũtirĩ thenema yokaga tũkerwo tũikare thĩ tũgekĩrwo gĩthenema harĩa atĩ tũgaikaria ũguo thĩ yothe nĩkĩ twamĩtaga factual film yetagwo factual film kiugo kĩarĩ factual film twamĩtaga factual yetagwo factual film nĩ gĩkũyũ rĩu rĩ atĩ tũgaikario thĩ ũguo tũcoke rĩu o mũndũ thenema yake kuma ĩkana kaũndũ kadanaigua atĩ rĩu tũgekĩrĩrwo kuma wĩkana rĩu nginya kaũndũ wekire tũtoĩ gothe rĩu twaikaraga ũguo rĩu tũkaigua rĩu tũkambia na alphabet gwakwa na MC ĩni ũkĩnginya na MC kũu mtukufu Mungu ndagĩtwo mtukufu akiri mtukufu Mungu utakire mtukufu ũngĩ mutheru atheru akĩrĩ o Ngai tu tigana mtukufu icio etwo gũkũ cietagwo ma president mtukufu no Ngai kagĩ gũcaria rĩtwa rĩrĩa anyway rĩu akauga sasa rĩu no tukambĩrĩria na tukambĩrĩria na andũ a marĩke andũ a B ũgũkora matu-inĩ rĩ ũmenye nĩ twaikara mĩaka ta 2,000 andũ a thenema ciao cikĩgathĩra tondũ gũkaringana na thenema rĩu mũruta for example rĩ ndũngĩeterera thenema ya mũruta Gathoni wa Kuni cithiĩ ihinda rĩmwe na yagathuke mũndũ nĩkũ ndaihu we ũrona tarĩ rĩkũ yagathuke nĩ docudrama no na yagathuke documentary yagathuke gakorwo nginya na tũtarora maragi no na ndora maragi na jeo nĩ series no na nyamũ yagathuke no na ndora maragi thenema-inĩ cia nyamũ na jeo ũkaiguaga na rĩta yakoya ndũĩ kũrĩa andũ makona tũmaica tũkuhĩ ta rĩu cia twana karĩa gaciarirwo rĩngĩ ũmũthĩ na gatemire thibitarĩ tũkoragio rĩu thenema yakora kahihirie maita maigana na kahurũka no rĩu kũrĩa andũ magakorwo ciao cigakoragwo tarĩ rĩu ũrĩa tuonaga Nat Geo ũyũ ũkaigua The Pythoness ũguo rĩu mũrutaga thuke ũkaiguaga ũguo kama Camless kama Wakarite yani ũgakoraga gathemba ciao ciĩna nginya rĩu mũndũ ũrarĩrĩria mũndũ atarĩria ũkaigua na mwanake ũyũ tangathaga mwĩgekĩrwo mwanake ũyũ wĩtagwo atĩa afro nĩ ciakĩragwo afro ũkaigua atĩrĩrĩ cigathuke mũndũ ana kuingiria susu nĩ tũkona nginya kũruta tonya no ũthiĩ ũkoraga nginya kwĩ mũndũ aingĩrie manyata no ũrĩa gwekĩkire anyway no ũrĩa gwekĩkire rĩu atĩ tũgekĩrwo thenema ũguo rĩu mũndũ agĩka maũndũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ nyamũ yake nĩ ĩkonwo no tũkona na ũndũ no matitũra me mahithĩku mũrĩmi kwaratia Bishofu Bishofu nĩ mwega rĩu rĩu tauma after Easter tũingĩraga the Pentecostal season rĩu twĩ kĩmera gĩa Pentecostal season nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũharũrũkagĩrio Roho Mũtheru na Jesũ kwĩguũria kũrĩ andũ ake na nĩ ihinda rĩkorwo rĩ rĩega mũno spiritually nĩ ihinda rĩega mũno gĩkorwo wĩ your spiritual antennae menyuge yaku ya gĩkristiano camouflaged menyuge ya gĩkristiano ĩkorwo nĩ ĩragucia ũrĩa kwagĩrĩire Gathoni ndũgatheke ketho tũrane na Kristo I'm very good in English nĩ wega ĩni gwakerwo atarĩ waithia mwaki biũ kwanyu nĩ kwega
review. Kore Adeli. Kore number 1. Kore wito kabura ri. Atige torokeire. Atwa kabura. Kabura. Oh. Kari bura. Oh, okay. No mai no kabura ri okou. Twagitire kana muingi. No ogitorokeire. Bura roka wega. Tondu turakinyia kindu 6:30. Tauma haha. Turakinyia kindu 6 turathite kinya kura Kericho. Haria nona haria iko makoma ringi etagwo Nyagacu. Hega tura getagwo Nyagacu. Akoragwo kuria Kericho. He mwanake wa gwitu. Inono ni mundu yagikangitie matuko akiri around 54 there. Yeah, 54 there. Ona ne ugaga nakamenerwo mundu mwithi ndakamenerwo ukia. Tire munini mukia. Ugaga gutire munini mukia. No kiharaga turukia ri. Oru ne geture. Kana gekemera rohia. Aiko getiratura ri. Ni kiega. Reure. Ni agithire naku. Nathi naku ri. No igwite he hindi he kambuni ya macani. Yatangathite rori yayo ni yagwa. Na kiyuo macani. Okay. He rori yagwire na kiyuo macani. Riu kuria ri thirikani rari maku. Ria gwathire kuoya no thigari ri. Gutire mundu kuria urakinyagia kilo 30. Okay. Agacagi kau. Kuroka mundu mutungu akaja kwirorerwo. Koria we wakwe. No menya gacagi kau no ke mukaba uyu. Wake. Okay. Yakioyaga. Gwetagwo Mlachake. Mlachake hotel. Na kuraja gutwirio. Ni kuratwiritio nginya andu acio makero matikambe kumagara. Mathuthurio nginya county government tana. Kureto nginya madagitari manaja. Na nutritionist. Kumenywa atiriri. Gacagi gakari. Niki andu marahinjo. No, tole gicagi kagima. Akiri gacagi kagima gakoga kagikuara matuka macani. Othe no kumoca. No kumoca. Nginya kuratuika kambuni ire mandikitwo ri. Kou nikuo mararuta thina. Kuratuirio kambuni-ini. Kuratuirio maundu mothe. Riu andu aigana na maratwarora baratole ya thirikari. Ni guthimwo kurutwo sukari. Maroro kiro siko. Kuroro kiro nginya magana ndagitari angi magetwo kamukebe. Na ndagitari ngatuthinje. Wethe kiro. Angi makerwo kamukebe gaka go and bring the stool. Magathi muci maukana stool ya gwikanagia biu. No stool ulitononeka stool-ini. Ndanyita. Ndanyita tondu. Olito ukoneka. No stool ne kuone kikira umana mwiri. Mazege ne joka ita. Agema tiranyita muda okana stool ya muci kwa ndinaigana kamukebe-ini kau. Erotika wana stool ni uhoro waku thibe yune. Ungina kero kanado ngima. Ara mera gwa keru ri. Twena stool ye nyingi. Ya kero tukaroka nini. O mundu. Marathimo. Kuroneka ni makoretwo makinyua muthemba wa macani. Urio twaragwo mabururi ma nanja. Na uhuthagirwo micini muno ya andu aria mena mirimu ya kuneneha mwiri. Andu obese. Kuraja gutwirio mundu ihio mundu gwake mucii ni arute macani. Makoneka macani maria mena mori o muciri ni matuguraga nduka-ini ni ma kawaida. Okay. Tigwo kuragithuthuririo. Mukawari. Uraingirwo. Nona riu rikabungu thiukirite haria. Na ni mukawa wake. Kumbe akoretwo akienderia andu. Green tea. Slimming tea, green tea. Na uria witagwo obese protection tea. Alafu ucoke umenye tondu we tuta macani ithe ndui macani mundu arumago wagaikira maingi. Riu yatukanĩtie mothe. Riu araikiranĩra cai-ini arekĩra birika ĩmwe ri macani macio mothe. Kuhinja maita kuhinja. Reke ngwi. Kuhinja. Na araikio ngono. Kuhinja kuhurite maita. Nĩ kuhinja na igua wanyua slimming tea. Wanyua green tea. Ni kuhinja na squared. wanyua obese. Kuhinja squared. No manyana kino athi mukawa-ini uria wake. X over Y kuhinja. Utoka manyana athi mukawa uria wake tondu kawa-ini na kuraura. Ugatamura nginya ikombe. Into brackets. Square root kuhinja. Ugatamura nginya ikombe icio. Na no green tea ubatie kunywa kamwe muthenya. Ucio ni muhinja.
Ucio nĩ mũhĩnja Pro Max. Nĩ mũhĩnja mũno. Ucio nĩ kũhĩnja Pro Max. Reke ngwĩre, naigua atĩ mũndũ akiuga, rĩu andũ acio nĩmauga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndĩrathiraga ũũ. Ndĩragĩthiaga akengatamũra ikombe ithatũ. Marerwo mahĩnjĩte matirĩ kaguta mwĩrĩ. Nĩ cai makoretwo makĩnyua. Makĩrĩa mangĩka na ta ngaraco. Mũthũrũkia auga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩranyuĩte ikombe ithano hau ngĩremwo gũkĩra, ndeciragia nĩ mĩnoga, ũguo nĩ hinya kwaga mwĩrĩ. Ngaigua ndahĩnja hua. Ngaigua ndahĩnja. Na macio nĩ marĩa macio kwacho menyerĩ aire marĩa grade 1 matanyuagwo gũkũ. Orio ugaga atĩrĩrĩ, ndari inyanguka na mimi nilikuwa natoka Londiani, nikabeba kidogo kama kireti 20 na pikipiki na nimeuzia watu 200 na hakuna mtu mkubwa. Alero huyu sai ni mwaki huyu nginya kuri uthiaga unyuagwo kamwe ni mundu wina cietagwo LBS pounds. Mundu tiga mundu wina ritwa wa kilograms, mundu uthiete pounds akayenja na mweri na ngiria na kilo 40 yumana ikome na nyanya. Ngiuga atiriri niĩ ngĩthiĩ hau mũkawa ũcio ndarĩ na kĩhara na ngata na andũ nĩ mandĩhĩte mũno, kanitha nĩ ndathuragwo nginya chairman. Raici nginya mũtumia yakwa ndanjaragĩria tondũ mũtumia kaingĩ we ndagĩthiaga mũkawa, niĩ nĩ ngĩthiaga gũkĩonana na athuri. Rĩu mũciĩ kũĩkaine nginya ndirĩ na mwĩrĩ mwega. Ndarĩ ha gũcaria ngata. Niĩ ngata yakwa nĩ kũgayagwa. Nũkaija hau. Ndĩramĩethaga na andũ a nduthi njethete ngata na nĩ ndathiĩte wĩra kũrĩa Choi, ndĩracokete nginya kũu gwetha ngata yakwa tondũ niĩ ndiũĩ mũndũ ahĩnja na mathaa. Rwĩmbo rwĩtagwo Marigiti nĩ rwĩmbo rũinĩtwo kamande wake na thikĩrĩria aitũ arĩa othe me kũrĩa Marigiti. Tũkamũgeithia na ngeithi cia mwanya tũkĩmwendera mũthenya mwega, nĩ mũrutaga wĩra mwega. Andũ acio nĩ marutaga wĩra wa bata mũno wa gũtigĩrĩra kũndũ kũingĩ nĩ kwarĩo kwahũnwo, na inyuĩ mũtegaga irio ciothe icokanagĩrĩra kũu, mbembe, waru, mboga, kabici, mĩciri, matharũ ciambaga gũcemania kũu, meroni, maembe, matunda, macungwa. Kĩndũ kĩaga Marigiti gĩtirĩ kuo. It does not exist. Ukikosa Marigiti gũcitafuna mawengine gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩona. Gũkũ kĩrĩa gĩothe ũkwenda nĩkĩo gũkora. Na no kokoraga mũndũ aigĩrĩirwo ikũnia rĩa waru nginyagia na ndusura. Ndusura nĩ kanyamũ gakongagĩrĩrwo. Akuanĩire igĩrĩ. Na ndusura nĩ ikũnia rĩngĩ. Getagwo njahĩrĩra. Nĩ kau tigatiko gĩkũnia rĩngĩ. Gakũnia kangĩ. Koguo mũndũ ũcio akwĩte ta makũnia merĩ hau. Andũ mekĩo mũno na kũrokagwo tene. Ndũĩ na tũkona msemo atĩ Marigiti nĩ tene mboga itanahoha tondũ ningĩ ũngĩkinya kuma thaa 8 rĩ. Ũndũ rĩu nĩ hĩndĩ rĩu Marigiti rĩu actually thaa itũraria nawe rĩ. Nĩ ta kũrarĩ nĩ kũrĩku gũtirĩ ũndũ rĩu nĩ kũrĩku nĩ ta kũrĩku akekwĩra andũ arĩa marokaga televiu nĩ andũ a Marigiti, andũ a ithĩnjĩro. Ũngĩthiĩ ithĩnjĩro na uge gũtigũthĩnjĩtwo, andũ a matatũ acio nĩ marĩkirie tene. Andũ a matatũ me hau thutha kidogo, although imwe ona ngatigo nĩ gũkoma itakomaga tikomaga. Ona andũ a ngathĩti na mĩgate na iria onao me kũu, tondũ ngathĩti no ciraraga igĩcabwo na icoke citwarwo thaa 9. Andũ arĩa maikaraga nja mũno ta arĩa makoragwo irabu-inĩ thaa 8 nĩ wonaga mũkĩambia kwenderio ngathĩti first edition. Yamba kuma thaa icio kona wanengererio karigwo kagũkĩire hau nĩho mũndũ amenya nĩ akĩithia hau nĩho amenyaga aya ĩkagwakia ũnetwo ngathĩti ya ũmũthĩ na ũraingĩrire kũrĩa ira ũkamenya nĩ ũmũthĩ rĩarĩ noe ni leo boss kai kwanza gapi ũkamenya nĩ gwakĩa iria narĩo nĩgetha arĩa maragĩthi kũnyua. Koguo inyuothe mũkeraga tene Ngai aromũrathima mũno. Of course nĩ kũrĩ andũ angĩ nao matagĩkomaga ta masoja. Koguo o mũndũ harĩa arĩ, o mũndũ harĩa andũ a nduthi by the way arĩmi nao nĩ mokĩra tene nĩgetha makame iria rĩu. Mũndũ wothe wĩrutanagĩria gwaka bũrũri ũyũ. Ngai arokũrathima.